No gũthiĩ tũgĩthiĩte na tũkiuga gũkũ nĩkĩo kĩmũrĩ na tũkĩaragia maũndũ ũrĩa mahana atĩ tondũ nĩ tũĩ kwĩ andũ magagĩtwandĩkĩra mabuku mauge kwĩna andũ marĩ kuo. Twĩna mwĩhoko nĩ magatwĩka justice. Atĩrĩrĩ, nĩ gũthiĩ kũrĩ Carrington ho na njoke submissions cia Zack. KRA ũkona ndĩra meet target Target yao. ciayo. No meigĩire. Ĩĩ, nĩo meigĩire. 118. Ũgakora 118 billion ũngĩrora ũgũkora kĩndũ 59 nĩ cia ngirigaca. Ngirigaca ĩno rĩ, mũkĩrwo tondũ ndĩkoragwo na mũgĩkũyũ nĩkĩo ĩtateithagia gĩkũyũ. Ũraigua ndeto ta icio? Mũndũ no Haya, ĩĩ. No mĩaka 5 wetha kana ĩrĩ mũgĩkũyũ-inĩ kana ndĩrĩ gĩkũyũ, mĩaka 5 nginya 6 rĩ, ngirigaca ĩkoretwo ĩgĩikũrũka. Kenya rĩ, noka kwĩ maguta? Maca. Dangote arokire kwaria ũhoro wa thimiti mũramwĩtia itũ arathiĩ Ethiopia. Angĩ marathiĩ Rwanda. Kickbacks. Te magũrũ. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũtirĩ food secure, Secure. Kiugo insufficient nĩguo njiguaga gacia kiugo. Na nĩ ũraria ũhoro wa industrialization. Is a mirage. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo tugaga kaba kĩhunyu ũhũnie. Ĩtiguo? Yes. Kĩhunyu ũhũnie, mũndũ nĩ ahũna, koguo nĩ ekũhota waru gũthondeka iganda. Tũngĩthondeka kĩganda atĩa? Nĩkĩ kĩra inform thirikari kuga atĩ we allocate 400 billion? Na ti mining mũraria ũhoro wayo. Mũraria ũhoro wa ngirigaca. Ngirigaca ĩkoretwo ĩgĩikũrũka 5 to 6 years. No gũkua ĩkuaga. Ũra allocate nĩguo mbeca irĩ ũka, nĩkĩ kĩrakũ inform? Thank you, Ndiritu. Nĩgetha mbeca iallocatwo no nginya nĩkĩo tugaga ũhoro wa kũ budget, tondũ nĩthomithagia ũhoro wa budget. Nĩ nĩthomithagia kĩndũ gĩtagwo business law and taxation kũrĩa Catholic, kũrĩa Tagasa University. Na ngathomithia sales and negotiation. Na he kaũndũ ndĩrenda mũ incubate. Ndũkamake, No nĩngũkwĩra. Thank you mũno. Reke ngwĩre bwana Ndiritu. Na thank you nĩ kĩũria kĩu woria. Na njoke o harĩa Kĩnuthia augire ũhoro wa Premier University ĩtagwo JKUAT. Nĩ kũbataire gũkorwo gũgĩkwo research kuoneke kana tĩri nĩ tĩri witũ ũkinyĩte handũ harĩ kĩndũ gĩtagwo the law of diminishing returns in agricultural economics. The law of Nĩ ndahĩtũkĩire kũndũ. nĩwahĩtũkĩire kũu. Ndirigĩtwo. So tũkauga atĩrĩrĩ, bwana Ndiritu, ta rĩu nĩ tũrarĩ na mbura nene mũno ĩrokire kwa mũhano. Nĩ hingo ũrekorithia matinga makĩrĩma atĩ pans, water pans. Na mareka ũguo ũregita rĩrĩa rũheni rumire. So nĩ kũria atĩrĩrĩ, nĩgetha tũ twallocate na ndũgakarikane kũra ĩtagwo kũra kũrana. Kũra ngwa ngakĩ, ona tũtiendaga kũmĩririkana. Tũtiendaga kũmĩririkana. So kĩrĩa Ndiritu reke ngwĩre, not that Kenya can't produce sufficient food. Nĩ kwaga twagĩte policy makers mekuo, but we don't have the implementers. What is important na strategic management, Ndiritu, I can give you the 15 phases in strategic management at No, both ndũgakĩhe masters and ciothe. PhD level. Ndiragweta. No hena kiugo kĩmwe. Gwĩkaga ũguo ĩ, planning rĩ, planning rĩ ĩkoragwo ĩrĩ aspect ya kwamba kũrora resources ciaku iria ũrĩ nacio na the end result. Kĩrĩa wĩ nakĩo. Kĩrĩa wĩ nakĩo. Warora kĩrĩa wĩ nakĩo na ũkarora kũrĩa ũrenda gũthiĩ rĩ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, is it now the time to roll out? Minister of Agriculture, this far, Kenya nĩ gũkoragwo na ng'aragu mĩaka ĩrĩa we ũĩ mĩaka. Kwarĩ na ng'aragu ya 84, hingo ya na kũrĩa gwitũ gwetagwo Nyĩrĩ, gwetagwo kwa mũndũ wetagwo Gacuiga, kwanoka ng'aragu ya mĩaka ĩngĩ hĩtũ, na rĩu kũrĩ na ng'aragu ĩngĩ ĩratuĩka nĩ ĩgũthiĩ. Na the funny thing Ndiritu, arĩa arĩmi ngũthi, kũrĩa tugaga bread basket ya bũrũri ũyũ rĩ, na gũkũ mwena wa Gĩtare rĩ, nĩ mara complain matirĩ na fertilizer, nĩ mara complain matiragũrĩrwo produce. Hau nĩho njũragia atĩrĩ, ngoria atĩrĩ bwana Ndiritu, are we really serious tũgĩ complain ũhoro wa food insecurity na kũrĩa arĩa marĩmaga matirauga atĩ korwo nĩ gũkinyĩte handũ saturation level tĩri wao ũkaremwo nĩ kũ-produce, kana nĩ policy makers arĩa mekuo marĩ anti kũ achieve that particular objective? Nĩ ũndũ wa gũ-create market. Nĩ ũndũ wa gũ-create market. Koguo ng'aragu is manufactured. Ngũkaga hau Ndiritu, we have got people with personal interest, they are so egocentric in nature. Tũkoragwo na andũ mĩthemba ĩyo ĩna, melancholy, phlegmatics, sanguines and cholerics, introverts and extroverts. Kũrĩ andũ makoragwo Ndiritu mena combination rĩu ona cioka rĩ, we ũkĩona thĩna waku tarĩ guo rĩ, o makoragwo magĩgwĩkĩra mathabu ũrĩa magagũthũkũma. Ta rĩu mũngĩthiĩ kũnyua njohi na ndagĩtarĩ wa mwĩrĩ, niĩ ndikĩnyuaga kana kĩndũ niĩ ndakĩnyuaga, ũmwĩre na mwaka ũyũ ndirwarĩte, We, ndũngĩtiga na mũcuba ti kuga ũngĩ atĩ niĩ nĩ nyuaga. Ũndũ ũyũ no kĩnũthia wa gweta. Niĩ ndinogũhora inyuĩ tigai. Thank you, Alois. Okay, now ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ na kĩnũthia, ngorwo ndĩ, he's a medical doctor, engineer heho nĩ medical doctor. Na kĩnũthia twĩ mũrata wakwa tuge na mwaka ũyũ kĩrĩa tũtirwarĩte ĩ, tũtingĩtirio raundi ĩngĩ. Tũngĩgĩtĩrio raundi ĩngĩ ĩrĩkũ na kĩrĩa tũkĩheaga mũndũ ũyũ mbeca nĩkiunire magũrũ, nĩwanyita. So we have cosmetic scarcity. Get the word cosmetic scarcity deliberately created by individuals to perpetuate poverty in Kenya and to create hunger with the name of generating income for their own benefit. Ndũgakĩrie hau. Atĩrĩrĩ, Mũthenya wa Twanda Tigia kũu. Ĩ, ndũgakĩrie hau. Ndanyita. Atĩrĩrĩ, the big four. Na ndio iranyitanĩra ha na knowledge economy. Na ũrore ĩyo twauga fiscal policies cia the Big Four na Vision 2030, tukaria ũhoro wa knowledge economy, fourth industrial revolution, gũthiĩ na maũndũ macio marathiĩ na mbere na economic development processes, na kana kwĩna nginya ona strategy. Ũkĩgraduate rĩ, ũragraduate aga ũtuĩke kĩ? Engineer. Then warora gũkũ ũguo nja rĩ, ũrona atĩa? Ĩ tondũ nĩ ũrakora rika rĩanyu, ũgakora mũndũ nĩ graduate, agĩa na degree ya mbere, mũgĩcemania nake rĩ, ũkaigua nĩ athire, tiga ta aya maracoka thukuru nĩ kwenda kũhĩga na kũgĩa indo, tiga na aya. Kwa mũndũ nĩ acoka eka masters, kaga wĩra, eka PhD, PhD, kaga wĩra. Nĩma. Ũrakuona atĩa? Ũkĩo twĩ naguo rĩ, niĩ no heanire anja ithatũ. Anja ya mbere nĩ nguga nĩ bureaucracy, kĩndũ kĩrĩa kĩninĩte. Koguo nĩ design thinking. Ũrĩa Dr. Kibicho oiga nĩ kĩndũ design gĩthondeketwo nĩ individual. Ndaria ũhoro ũcio nĩkĩ? Bureaucracy nĩ kũmaanisha duplication of duties. Heane ngerekano okorwo he mũndũ ũtaranyita ũrĩa ndĩrauga. Bũrũri ũyũ rĩ, bara ĩgĩthondekwo rĩ, tũkoragwo na kambuni cia thirikari ta inya. Kwĩna Kenya Roads Board, kwĩna Ministry of Works, kwĩna Kura, kwĩna Kera, kwĩna Kenha. Tũturwa tũtũ tũthondeketwo rĩ, na ũraigua Nyandarua mabarabara gũtirĩ rĩ, marehagwo nĩguo utendakazi wa ũkinyĩre raia gũkũ thĩ. Ko Nyandarua Ũhoro ũcio- matiĩtagia bara. Tigwĩtie ũcio nĩ objective ya leaders ao. Hau nĩ ngũtikana na Zack nĩwe ũkũmahũra mwena ũcio. Nguga kĩhonia kĩrĩrĩ, twambe tũrengarenge duplication of duties. Thitima ta rĩu we gwaku kana gwaku kũrĩa wakĩte rĩ, ĩkiuga nĩ gũgũkinyĩra rĩ, ĩkũhĩtũkĩire kambuni ithatũ. Kwĩna generating company ĩtagwo KenGen, ĩrĩa ĩgũtambia waya ĩtagwo Ketraco. Ketraco, Ketraco ĩtambie thitima. Nake ũrĩa ũragũconnectĩra Ĩyo nĩyo ĩrendia thitima. Ĩĩ, ũrĩa ũragũconnectĩra Kenya Power. gwaku rĩu nĩ Kenya Power. Power. That is duplication of duties. Yes. Na mbeca cia mũingĩ ciũragĩra kũu. Kamũtangĩnyihanyihia wabici ici rĩ, Yes. nĩguo gũkorwo na trickle down ya mbeca kuma kũrĩa igũrũ nginya ĩkinyĩre mwananchi gũkũ. Ũndũ ũcio ũtakĩdominataga siasa citũ. Nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, o ũrĩa njokire harĩa household politics, tũkwenda tũcenjie thinking itũ. Sau kĩndũ gĩa kerĩ rĩ, ngwendaga gũkũria rĩ, nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo abuse of democracy. Kenya twĩ very young. We are very young democratic To state. educate hau nĩ atĩa Nĩguo. ũrauga? Ngugaga atĩrĩrĩ, maobici ma thirikari mangĩaga kũruta wĩra rĩ, Wanjikũ nĩwe ũkuithagio mũrigo ũcio. ERC last year makĩhĩtũkia policy makiuga atĩrĩrĩ, bei ya maguta ma tawa na bei ya ndithũrũ nĩ cikũiganana kũ protect engine ya gĩtonga gĩkĩ kĩna V8, nake ũrĩa wakagwatĩra rĩ, athi na mbere na gwĩka atĩa? Na Ona kũhinyĩrĩrĩka. gĩcinga. Nĩkĩ? Tondũ ERC nĩ marĩmirwo nĩ wĩra wao wa kũrora rĩrĩ adulterated fuel. Yes. Mena ngari, mena all the resources mahetwo nĩ thirikari marore, tondũ nĩ maremwo nĩ wĩra rĩ, Wanjikũ akĩhotorwo mũrigo ũcio. Hena milk bill ĩno ĩrathiĩ ya kũinũkia maitũ mũciĩ. Pasteurization, yeah. Nĩguo standardization of milk, atĩ ũrĩa endagia iria ndĩri ĩmwe, koguo ũrĩa ũragũrĩra iria rĩu nĩwe ũrĩroraga hihi okorwo nĩ ekwenda gũkũgũrĩra rĩ, kana ndakwenda gũkũgũrĩra rĩthũkĩre thoko-inĩ rĩ, ũcio nĩ thĩna waku. Na mũtikũhotaga kwenderia iria na kũhũkia iria gũkũ nja, mũtakwenderia gĩtonga kĩrĩa kĩa rũrĩrĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Kenya Dairy Board nĩ yaremirwo nĩ wĩra wayo. That is abuse of democracy. Mũrathondeka mawatho ma kũhinyĩria Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa government No ũgĩe na watho. authorities, eh? No ũgĩe na watho, tondũ kwĩragwo you can steal kuma kũrĩ till kana na watho. Ũguo nĩguo mekaga. Ta rĩu kĩũria kĩhũthũ rĩ, tũkĩaria ũhoro wa food security, twanakorwo na Mwea Tembere irrigation scheme, twanakorwo na Ahero irrigation scheme, Yes. na gũkũ ĩngĩ na gũkũ Garissa ĩtagwo Hola ya itũngũrũ. Mĩgũnda ĩyo ndĩhandagwo nĩ thirikari na ĩkagethwo nĩ thirikari. Ũrĩa mangĩekire rĩ, to be easier, tondũ niĩ nĩ njugaga katiba nĩ yarĩ njega mũno, ũrĩa matekire nĩ costing. Tokorwo nĩ mekire Tũbatiĩ costing, kũmeta tũmahũre nyahũni. angĩkorwo nĩ mekire costing ya Kula na Galalu, tell me what it is. It is easy. O mũyuthi, o mũyuthi ũraspire kũrĩma rĩ, ũmũhe handũ ona leasehold ya mĩaka 10, ĩka cigana? Ithano. Ithano. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, area ĩno rĩ, twame subject mũhande itũngũrũ, area ĩrĩa ĩngĩ rĩ, handai ndania na karati, Lucerne mwena ũcio ũngĩ, na indo ingĩ iria citakũraga kũndũ kũrĩkũ, na mũcoke mũthondeke framework atĩ mũndũ ũcio aruta agetha indo ciake rĩ, nĩ akwenderio. Mangai ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũngĩekire no kũ improve infrastructure, twake mabara Kula na Galalu, tũcoke twĩkĩre canal cia maĩ kũrĩa maĩ makuma raithi. Ta Mwea Tembere ĩno to ti ya thirikari rĩ, mũcere ndũtũrĩte ũhũnĩtie Kenya gũkũ. Yes. Ũguo nĩguo mangĩekire costing ya kĩ. Haya, ũndũ wakwa wa gatatũ ũrĩa ngugaga nĩguo kĩhonia, nĩ gũbatiĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo labor market impact assessment. Ndaria ũguo nĩkĩ? Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta thaa ici Zack tũthomete ũguo nawe na Dr. Kibicho nawe, ũngĩũria wĩra Thengio nĩ Rũraya kũrikogwo na icio. Mũno. He mũndũ wahota kuga atĩ ndaria gĩkũyũ nĩ gũkĩega. Nĩwe vice chancellor. Oh. Vice chancellor. Ithuĩ wangĩ twĩ department chair. Ndaria ũhoro wa LMI nĩkĩ? LMIA nĩ tondũ wa rĩrĩ, thaa ici ndĩ engineer rĩ, ingĩthiĩ bũrũri ũrĩa ũthiĩte na mbere itanaheo work permit ya kũruta wĩra rĩ, makwamba metie transcript ciakwa, macoke morie ndĩrathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ. He makĩrwo ndĩrathiĩ kũruta wĩra ta engineer wa bara, morie atĩrĩrĩ, mũrĩkĩtie kuoya mainjinia mothe marĩa me bũrũri ũyũ mũkarĩkia gwakwa atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ena special skills iria ararehe bũrũri ũyũ gũtangĩona loko wa kũruta wĩra ũcio, makauga ĩ work permit yaku ĩga processwo. No gũtangĩkorwo ũguo atĩ ũrathiĩ gũtunya locals mawĩra, ndũngĩheo. Amba ũrũgamĩre hau. Atĩrĩrĩ Zack, nakorwo ndoiga kaũndũ kau ka he andũ na narrative ya kuga atĩ the big four ministers maumĩte gĩkũyũ-inĩ kwa njĩra nguhĩ nĩ maratũigua, no ndĩnagiria ngirigaca gũkorwo ĩkĩgwa mĩaka 5 nginya 6. Yet you are saying about industrialization. Ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ witũ, ũngĩrora kwĩna counties ciũĩkaine, ngĩrora ngĩrora maandĩko marĩa ndĩnamo haha, 80% is ASO area thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ kũĩkaine. Rĩu ngũmakie mĩaka 15 nĩ kũĩkaine kũrĩa gũkoragwo kwĩna ng'aragu, nĩ tondũ maria ũhoro wa food security. Turukana, Marsabit, Samburu, Isiolo, Wajir, Taita Taveta, Kajiado na some parts of Kitui. Ndionaga nginya Siaya. Ririkana kwanyu mwena wa Ithanga na kũrĩa kũngĩ Murang'a ndiũĩ kana nĩ ya gwitũ mĩena ĩmwe ya Kieni na kũrĩa kũngĩ kũrĩa kũndũ anga wakwa mũkũrũ-inĩ kwĩna kũndũ kũhũtagwo neno rĩ. Survey ĩno namenya ndĩrathoma nĩ yako World Food Program 2016. Ũkeyũria kũndũ gũkũ kwĩna andũ marĩhagwo mbeca na matingĩ ũkan a comprehensive data ĩhano kĩu ndĩrenda gũkũhithia nĩguo tũikĩrie. Ũcoke ũririkane 30% ya mbembe iria igethagwo ciũraga kuma hĩndĩ ya kũgetha na kũrĩa 30%. Na tena agricultural extension officer. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩtũgũtarwo andũ marauga nĩ 50 million na atongoria nĩ wega mũgatũmagĩra andũ aya mwaragĩria nĩ andũ ogĩ mũno rĩmwe. Ũkerwo tũngĩgakinya na kũrĩa 2033, rĩu niĩ ndongerera ĩngĩ yakwa ĩtatũ, niĩ ndirĩ 2030 tondũ yahota gũkorwo nĩ miradi. So 2033 rĩ, nuthu ya population ĩrĩa tũgatarwo ĩgakorwo ĩgĩikara thĩinĩ wa mataũni-inĩ. Gũkegererio atĩrĩrĩ, nĩ gũgakorwo kwĩna urban hunger ya 50% ya population ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩikara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ kuga atĩa? Bũrũri ũregana big four 2030 vision 2063 industrial o ũrĩa mũroiga rĩ, mĩbango yanyu rĩ ĩhana atĩa? Kĩu nĩ gĩgũkorwo gĩkĩũrio gĩgĩcokio nĩ Zack o tũgĩthiĩ tũrathiĩ gũtiriha. Tũkwamba gũikĩria kuma metha-inĩ ya Kĩmũrĩ University. Naweza cheza hii Jipange na View sasa na nipate hii milioni 5. Look at me now, look at me now my friend. Na ni juzi tu nilikuwa nimeandikwa kazi ya kuchunga kondoo, lakini sasa pesa imekuja. Nasimama katika hii 50 acres ya ngano, very rich man. Sasa saa hii sasa nitakuwa nikipeleka ngano Mexico, naenda narudi, naenda narudi, narudi tu. Bonyeza star 487 star 1 hash upate nafasi ya kujishindia milioni 5. Usipitwe. Jipange na View sasa. Ni 10 bob tu. Hii milioni 5 ni yangu, hainipiti. Dreams come true. Harĩ thĩinĩ wa nursery bed tũtitũmagĩra fertilizer ndũrũ nĩ gũkorwo kabegũ karĩa nĩ kanini mũno na kangĩhutio nĩ gatata kamwe ka fertilizer no kũhĩa kahĩaga na gatimeraga. Twathondeka nursery bed itũ wega na tũgatigĩrĩra tĩri nĩ mũhũthũ wega, twĩkagĩra thumu mũingĩ. Bwana, sasa wewe, mbona unanipigia simu saa hii na unajua ndio nimetoka tu kwa shamba, nimenawa mikono, nataka kulako ugali na ingoho. Si unipigie simu baadaye ama namna gani bwana? To get Kaukali as your skiza tune, simply dial star 811 star 345 hash. Shabiki Jackpot Mbao ya kupa fursa ya kushinda shilingi milioni 20 kila wiki. Cheza sasa. M-Pesa 20 bob kwa nambari 290063, account number SJM hash auto. Kwa walio na miaka 18 na juu pekee. Sheria na masharti kutumika. Shabiki Jackpot Mbao ni zamu yako. Tũgĩcokereria na nĩ ikĩreka rĩa mũico na mũndũ ũranjĩra atĩ wĩra wakwa no wa gũtura andũ, koguo no ũkorwo ona no marĩgĩturĩka. Mũtino nĩ atĩ mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Wewe. Nĩ ndiũ kũrĩa meciria mathiaga. Tua matama. Tua matama. Ĩĩ, rĩu rĩ, Zack, no wega na nĩ ũnyitire tondũ wĩ mũndũ mũgĩ, nĩ ũnyitire kĩũndũ kĩrĩa Ndanyita, ndakũria. I have it. No kĩa mũico rĩ, kũrĩ mbeũ njĩthĩ, hena mũndũ twaragia nake akanjĩra nĩ ngenda mũno kũiguithio ingĩgakora mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 35 e irebe-inĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ Zack, kũrĩa mũrĩ mwena mũthuri ti Carrington, 35 coka na thĩ mũrĩ 86%. 86. Arĩa na nĩkuo tũrera atongoria tondũ rĩmwe tũraria tũrona mũraria nginya mũkaruta mata gũkũ nĩ ũrĩa mwĩkĩhĩrire. No arĩa makĩrĩtie mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ, they are only 14%. Yes. Ũngĩcoka ũkore ona ũikia wa kura onakorwo mbeũ njĩthĩ nĩ ndegaga kuoya kĩndũ gĩcunjĩ kĩa mĩrongo maybe 65% wakorwo ndirahĩtia, wakorwo nĩ andũ anini arĩa no one matirĩ na kĩama kĩao, matirĩ na meciria mao, matirĩ na ona matiĩtĩkĩtie, ona matiĩtĩkĩtie ũmwe wao. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ Zack, tũgũtũra ũũ kwĩna kĩoneki? The 86% ĩyo wagweta tondũ nĩyo youth ĩrĩa ĩkuo rĩ, reke nyambe njĩre atĩ mũthamaki wa bũrũri na atongoria arĩa tũthurĩte matũũra-inĩ maitũ, that is their greatest threat and everybody knows that. Kiugo gĩkĩ kĩhũthĩkaga kĩa jeshi nĩ njĩrĩte andũ nĩ kiugo kĩega na ndakũrire kiumĩte the fact that andũ marespondaga he kiugo jeshi nĩ tondũ it is militaristic na mũndũ wothe wĩna By the way, hinya tũrĩ define na sorry nĩ gũkũ nĩ ndĩrenda kũ define rĩrĩ jeshi, is it an nĩ idler kana nĩ mediocre? Nĩ tũrĩ define Nĩ tũkũgĩa na ndanagĩa na prognosis, misgivings na kiugo kĩu tondũ ndĩũragia tondũ kwĩna andũ ethĩ, andũ very organized mareka maũndũ mao, no maita maingĩ wĩragwo atĩ cina jeshi kĩni You lump them because they are together. Idle thĩinĩ wa ngwĩciria nĩ tũririkanire Nĩ kiugo bribe, kĩu nĩ haha. bribe That's that's a very controversial statement, Yes, yes, yes. given that our military is actually busy doing a lot of things. Exactly, yani koguo rĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ na rĩu haha nĩ hega nĩ submission ciakwa nĩ ũndũ hihi ndigũkĩaria rĩngĩ mũno igũrũ rĩgiĩ solution. Dear governors, jeshi kuga ti ngenu nĩyo tamwĩra ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũ discredit mũndũ wothe ũraruta wĩra bũrũri ũyũ kana mũndũ ũtararuta. O mũndũ okĩra nĩ araringirwo hwaĩ nĩ mũrango e mũrĩu, okĩra kĩroko kĩara kĩimbĩte araiga jeshi ti ngenu. Mũndũ nĩ arathire ararĩa irio cia mwana na aranyua iria rĩrĩa aratigĩirwo mwana nĩ mũtumia wake agĩthiĩ kũrĩmia. Mũtumia oka arehe warĩ mwarĩ akoiga jeshi ti ngenu. Mũndũ aumĩra na gũkũ atwarithia kibikibi wana yagwa auna andũ magũrũ akoiga jeshi ti ngenu. Na maroiga jeshi ti ngenu maroreirie Uhuru Kenyatta. Jeshi ti ngenu ũkamũria, "Ha, Ngai, nĩkĩ jeshi yeka ma nĩ wambe wĩtĩkĩre jeshi ti ngenu nĩ ma nĩkĩ kĩrakarĩtie jeshi gatarĩ Uhuru." Ũkamũria atĩrĩrĩ, Uhuru nĩkĩ ekĩte? Gatarĩ gavana tondũ ndarenda mũthiĩ hau ndarenda rĩu kwambĩrĩria ũhoro. Ũkamũria nĩkĩ gavana eka? Gatarĩ MP. Wamũria nĩkĩ MP ekĩte rĩ, ndaracokia. Kwaca nĩ acio maragamba mũno. Rĩu rĩ, jeshi ti ngenu rĩ has been misconstrued nĩ personal failures of the youth. Mũndũ ũrathiĩ ũguo aka make mistakes ciake. No niĩ kĩrĩa ingiuga jeshi gĩtakenetie jeshi rĩ, ĩrĩa ĩtarĩ major ĩtarĩ ingiuga ndĩ jeshi na njuge ndirĩ mũkenu rĩ, ingiuga atĩrĩrĩ, Wewe jeshi. Ndaikia maitho ingiuga Zack. ndĩradibainwo ndĩ jeshi nĩ ateti no niĩ ndirĩ jeshi. Ke njuge ũguo. No rĩu rĩ, ndĩ jeshi ĩkĩgwetwo no ho ndĩ. Mathabu ma jeshi magĩkwo nĩho ndĩ. Magĩkwo nĩ ateti nĩho ndĩrekĩrwo. Maũndũ makĩarĩrĩrio ma andũ anini ndĩretwo jeshi ona niĩ. Ona mami angĩigua ndĩretwo jeshi no amake. No rĩu rĩ, mawĩra ma andũ anini rĩ, mũndũ mũnini ũtarĩ na opportunity either ya gũthoma Kana ya wĩra ndangĩkorwo e mũkenu. Na opportunity cia gũthoma rĩ, tũroigire atĩrĩrĩ, colleges iria ciĩ thĩinĩ wa universities, rather ciĩ matũra-inĩ ma county rĩ, TVETs. TVETs icio nĩ responsibility cia governor and village polytechnics. Ndaigire ũndũ mũhũthũ. Nĩ tũraci Governor- reke ngũrũke hau. Yes. Tũroigire itigacoke magavana mũthikĩrĩrie na Nĩ tũmũthikĩrĩria mathikĩrĩria, university yake nĩ tũmetire. Mũcenjie bori mũciĩte innovation center. Innovation center ona nĩguo ciĩtĩtwo rĩrĩ, nĩguo ciretwo actually na primary natharĩ citĩtagwo natharĩ gatiba-inĩ, schedule 4, schedule 4 part 2 ciĩtagwo child care centers. Good. Child It's care a tondũ care mwana center. ũrarora nĩ care. Polytechnic icio nĩ rĩtwa ikũrũ. Rĩu ciĩtagwo Poly, tondũ wagwa rĩ, arathire Poly. Rĩu ndĩroria gavana atĩrĩrĩ, gavana ta wa gwitũ rĩ, nĩoĩ kwĩna polytechnic cigana, kana wa kwanyu kana wa kwao? Ĩyo nĩ that's a matter of statistics. Kuo rĩ, nĩ ũĩ githĩ gũtithomithagio kĩndũ gĩetirwo makanika? Hihi no kaburaita karĩa kaingĩrĩtie heho na ciũra, ndũĩ kaburaita kahuhaga nginya ciũra, 1960s, ĩga ũgathiĩ 60s. kũrutĩra kĩũra harĩa igũrũ tondũ kahuhire nginya kĩũra. Kaenda karĩa gakagwo kahingagwo. Na Yes, mbĩa. na mbĩa, ũgakora mbĩa nĩyo ĩrarutwo nĩ makanika kaburaita-inĩ. Nĩ mũgũrĩire ciana icio macini iria ciĩkuo ciĩtagwo VVTI kana ETI, injection ya electricity? Variable valve. Nĩ tũcimaketete macini icio cirauma cia carahani rĩ, no karĩa gakinya gwoka nĩ mũgũrĩire ciana indo cia thitima. Cia thitima. Atumia magĩthondeka rĩ, mũramagũrĩra maratathi ma mũtu wa ngano marĩa mathondekagwo, ũgakora nguo ĩthondeketwo na mũtu wa ngano, ũgĩthiĩ kũgeria ĩkoimana. Nĩ mũmagũrĩire ngora ma ciana citũ cimenye gũtuma? Nĩ mũthondekete polytechnics atĩ ciana iria citanathiĩ university na college rĩ, ĩ tondũ jeshi rĩ, jeshi nĩ very fragmented, by the way. Andũ anini, the youth is the most fragmented population, tondũ kũrĩ andũ moka university ta Carrington na Zack, kũrĩ angĩ matathiaga university, mathiaga technical colleges, na kũrĩ angĩ matathiaga technical colleges, mathiaga tũthiĩ kũrĩa tũgĩtirihaga. thĩ. Koguo rĩngĩ na magavana, submission ciakwa nĩ ici: thiĩi mũciĩ ũrĩa herirwo nĩ Jesu agĩtiga arutwo ake, amerire, "Go ye and preach the nation to the nations until the end of times," mahonoke na maigue nĩ ngacoka kũmoya mũciĩ warĩka. Magavana, cokai matũra manyu, mũthondeke mĩciĩ, mũcoke mũthiĩ political rallies mũkĩranagĩra kura citũ cia 2022 kuma Nyandarũa gũikũrũka nginya Nyĩrĩ, gũthiĩ Mũrang'a na Embu na kũ. Ĩranĩrai kura citũ cia 2022, jeshi ĩ macini-inĩ ĩgĩtuma, jeshi ĩ makanika-inĩ ĩkĩhingũrania cuma, jeshi ĩ thukuru ĩgĩthoma, anake anini na ciana ciao mathondekeirwo tũnatharĩ tũgatuĩka child care centers. Mũcoke mwarie ũhoro wa andũ anini mũkirĩtĩte iganda. Na ngũmwĩra ũũ, wĩcirie ũmũthĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũgate ũre? Anake arĩa mendagia keki rĩ, nĩ ũrĩa mahũraga matango maithikiri thutha ena kĩrĩti gĩa keki. Mũndũ ũcio angĩthondekerwo kaganda kanini na athondekerwo macini ya Kega. kũbĩki rĩ, mũndũ ũcio wa keki erekwo rĩu ruga. Atiga mũtumia akĩruga, Nĩatigana kana mũndũ wake. Yes, acoke andĩke andũ erĩ. Andũ erĩ. Harĩa anake marĩũkaga kuoya keki hau kĩroko, tondũ rĩu capacity nĩ yaneneha, ũkũrĩtie capacity, morũrie keki tũtuka-inĩ, macoke moige mũndũ wa mbere wa kũgũra keki arĩkoragwo e gavana. Obici ciothe cia thirikari rĩ, cirĩrĩa keki ĩrĩa. Industry ti gũthondeka cuma na ngari, industry nĩ kũrora atĩrĩrĩ, what are our needs? Thank you. Tissue paper, nĩ ndamũkania magavana kũgũraga cia Nairobi. Thondekai iganda mũthondeke tissue paper. Nĩ ndamũkania kũgũraga mĩgate na keki Nairobi. Thondekai iganda na mwandĩke airĩtu morũragie na mathondekage na mũmagũrĩre tũkuo twa Thank you, white thank you. na iganda cia bakery iti nyingĩ. Mweka ũguo ona mũtigabatara gwetha kura, nĩ Asante. kura ikamũra. Thank you. Nĩ atĩrĩrĩ, nderwo tu nĩ ta ndagĩka ĩmwe tu kuma rĩu as a dawn. Of course. Regional economy, haya andũ twarĩ na andũ makĩrakara maigua kaũndũ ndagweta, ngiuga atĩrĩrĩ, tiga o rwĩmbo kuga tũrĩ aingĩ rĩ na nĩ tũkahũthĩka thutha wa mĩaka 5 rĩ, mĩaka ĩna ũingĩ ũyũ mũgwetaga rĩ, it's an internal market. Nĩ rĩ mũkagĩa na a conversation? Ndĩronire athuri matwarwo handũ makerwo anga nĩ ng'ani ũtagathurana, na ndĩramwĩra o kũu mũrĩ mũthenya ũmwe mũkagĩa na kĩmandĩ, moka mũgathimwo cukari, mũgathimwo prostate, mũgathimwo tiguo na mũgatho na tondũ mwagĩthomithio ciana mũgikamũteithia kiugo kĩa mũthuri ĩ Niĩ ndingiuga ũũ, bwana harĩ Grace. ũingĩ na harĩ ũteithie. Andũ aya, reke njuge, twambe tu address the 10 counties ici ugaga Nderitu. Tubatie Yakwa kwĩyũria- tu ndagĩka 2. Tũngĩbatara kwĩyũria, tũkũbatara kwĩyũria kĩũria kĩmwe, bwana Nderitu. Nĩ atĩa tũngĩka within our counties, our governors The ma internal meet- markets. The internal, I'm talking about the internal market. Intra counties, we are talking about now micro economy, micro, not macro, micro economy within the 10 governments. Mone arĩa- Atĩ kura icio rĩ, kura icio ituĩke rĩ, thoko. ituĩke thoko. And again, mbere ya mũndũ gũkĩra nĩgetha tarĩu niĩ njũkagĩra thiaga kũbotera Nyĩrĩ tondũ nĩkuo ndakĩrĩ na interest a few years ago. Na nĩ wendete Nyĩrĩ mũno. Ĩĩ, tondũ kũu nĩkuo maũndũ makwa Tũmagĩra makĩrĩ. 100,000. Ũtwara kura. Thiaga ndũmagĩra 100,000 gũtikĩrĩ mũndũ ũranjokeria na Ngai nĩ wakaringa kĩama. Njuge atĩrĩ nĩguo kĩrĩa kĩu ndakondorio nĩ reverend wa Mbogo wa Matindi. Njuge atĩrĩ bwana Ndiritu, nĩ ko governors aitũ nĩ macemanĩtie ũguo ndaiguĩte mathiĩte na gũkũ mwena wa Naivasha moranie atĩrĩrĩ, Nyandarua ĩngiuma kĩ? Nĩkĩ Nyandarua ĩngĩrehe Nyeri County? Nĩkĩ Nyeri County ĩngĩtwara Embu? Nĩkĩ Embu County ĩngĩrehe Nyeri County? Nĩkĩ Murang'a kwa Mwangi wa Iria angĩrehe mwena wa Nyeri? Tondũ in the process of doing that tũgũ create employment, tweherie thĩna na bũrũri ũcio ũtuĩke wa gũkũra. Na nĩgetha mũgĩthiĩ gũthondekaga budget rĩ, gũtikagĩe na issue ya gũtuĩkaga nĩ mwetirie budget ya 2 billion mũreherwo kwanyu wĩra-inĩ, no nĩ mũracokia 1 billion tondũ mũtiarĩ na kĩndũ gĩtagwo priorities. Na mũcoke mũrie kĩũria kĩmwe, nĩkĩ gĩtũmaga Professor Ngugi wa Thiong'o athomithie nja? Nĩkĩ gĩtũmaga Professor Makau agathomithie kũrĩa gwĩtagwo Buffalo University? Nĩkĩ gĩtũmaga Gichuhi agathurwo Australia na kũrĩa? Ndĩrarĩ university 10 na America. I went to 10 universities in America, Chicago, Illinois, DePaul and Park. Ndathire university nyingĩ mũno, ngĩkora kũu nĩkuo talents citũ irĩ. Ndaigua mũkiuga mwĩna shortage ya lecturers thĩinĩ wa universities, thĩna nĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo ũrĩa woka amũhe ũhoro mũtiramũrecognize na nĩyo ng'ombe ĩrutaga iria rĩ, nĩkĩ gĩtũma mũndũ athiĩ kũrĩa kwĩna mũtĩ ũngĩmũhe kĩruru? Koguo reke counties governors, ũguo Kĩnuthia auga, rekei twĩcirie na mũtige kuonaga competition mwarehe mũndũ wĩna ideas, because ideas makes a difference in people's lives. Thank you. Nĩguo ũtũhe kiugo kĩa mũico ũkĩarĩria, niĩ ndirĩ, niĩ nĩ ngugĩra ha ndikamwĩta jeshi. Thank you. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kuga atĩa, njũĩ nĩ kuga atĩa, nĩ njũĩ mũno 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 na nĩ mbeũ njĩthĩ. Census ya 2009 na nĩwe gatwĩrage ateti rĩu mũgatũheaga fact, at least reke tũtarwo. Bũrũri ũrauga Big Four, ũkauga Vision 2030 na ũkauga maũndũ marĩa mangĩ, Vision 2063. Atĩrĩrĩ, rĩu reke ngĩthiĩ ĩyo ya Bako 2009 census, mbeũ njĩthĩ ya 15 to 35 years and 0 to 14 years together ma represented 78%. Nĩguo. Ĩtuguo. Ĩĩ. Ndũkĩoe ũcoke ũmĩtindĩke angĩkorwo nĩ tũgũtarwo, na nĩguo ngiuga angĩkorwo nĩ tũgũtarwo. Estimated 64% mũndũ witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ unemployed youth. Gacoka gũkerwo an average farmer ena mĩaka 60. Africa ĩno tũratinda tũkĩnegena gũkũ, 65% nĩ andũ arĩa mena mĩaka 35 njoka na thĩ. Kenya rĩ, icio ndakũhe tu nĩguo ũinũke ũgĩciragia. Tũbatiĩ kũdeal na rate unemployment thĩinĩ wa bũrũri ũyũ angĩkorwo tũ create 1.3 million jobs bũrũri ũyũ every year kuma 2013. Heana proposal tu oro ĩmwe, ndagĩka ĩmwe, tondũ ndĩraingatwo. Tũinũke. Tũngĩ create mawĩra atĩa 1.3 million, thirikari ĩrĩ ho na ithuĩ, mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Kiugo kĩmwe, inclusivity. Inclusivity ti ya kuga nĩ ya mũnjaruo, mũkalenjin na mũgĩkũyũ. Inclusivity nĩ ya kuga mũndũ mũkũrũ ta Dr. Kibicho wĩna mathomo make na mbeũ nini ĩrĩa ĩna mĩaki na miutha ya kũruta wĩra ĩtukanĩrwo hamwe marutithanie wĩra. Secondly, atongoria na itonga cia rũrĩrĩ, hei andũ anyu gĩtĩo. Gwĩtaga andũ njeci na thuraku rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrenda kura rĩ, woka gũkũ kũngĩ ona mũtirenda kũmaigua rĩ. Ti kũ-dignify mũndũ. Ti kũ-dignify mũndũ. Na ndaria ũguo nĩkĩ? Ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu gũkũ Karema ĩno gwitũ rĩ, atumia maraingatwo na matirĩ marĩhwo mbia ciao. Ngakena hĩndĩ ĩrĩa ngona ona Kabarak damu no ĩhote gwakwo na mũndũ ũcio arĩhwo kũringana na ũrĩa thirikari ĩrenda kũmũrĩha. Na njuge twara tũtũ wonaga tũkĩinaina nĩ heho, rĩrĩa tũkamenya gũkũnja ngundi maũndũ matingagĩra. Twakinya mũthia. Merema ma census rĩ, we nĩwe ambassador witũ, tondũ tũtigakorwo nawe rũciũ haha na ũtukũ tũtigũkorwo nawe. Mawĩra maya ma census maheo andũ anini arĩa mathomete Maheo mahoe youth. wĩra. This is a call that can lead to a lot of agitation. Thank you. Andũ anini maheo wĩra. Thank you. Na ndambĩrĩria na kuga retired civil servants, kana nĩ arutani, kana nĩkĩ, tigai na mawĩra ma census. Matigane namo. Na niĩ no advocate njuge mũndũ wĩna mĩaka ona tũtige 35, 30 and below, andũ acio maheo ũhoro wa census nĩo mena mayo. Mũgĩe na ihinda rĩega. Na mũndũ ũrĩa weheririe ngirigaca thĩinĩ wa thukuru citũ cia mũthingi nĩ ahĩtirie mũno, nĩ icokio. Ningĩ tũhande mĩtĩ. Inyuĩ nĩ ngũmũhe mweke mo mũndũ athiĩ ahande mĩtĩ. Betty Mwaura nĩ ndonire ahanda mena Kĩrurĩ Boys High School, nĩ mũrahandire, na andũ matige gũtinda magĩthiĩ kũthĩnia mabũrũri ma nanja tũkĩhoya mbia cia kũhanda mĩtĩ. Mũthithi ndaumaga ciringi 10. To njĩra ya ngwĩrire nĩ ya gũcaria mbeca ndĩ toguo ngwĩrire. Mũcindano ciringi 10, avocado ciringi 10. Mũgĩe na mũthenya mwega. Tuma thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, tuma na ndagĩtarĩ Paul Kibicho, tuma na architect, engineer, okay, Carrington Heho, hena mũirĩtu wa njĩra atĩ ombwo mũno nĩ njuĩrĩ yaku, na ningĩ tuma na wakiri na ningĩ political scientist Mũthuti Isaac Kĩnuthia. Tũgũkorwo twĩ nawe hwainĩ twĩ na Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra kuma rĩu Kĩmũrĩ, inorero rĩa Kĩmũrĩ, tũthiĩ thĩinĩ wa inorero rĩa Kera. Mũgĩe na mũthenya mwega na Ngai wa muoyo amũrathime.